Vision ya Kameme TV nĩ ndakũgeithia hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ watindia wega mũthenya ũyũ wa Furahi Day, Members Day aingĩ nĩguo mawĩtaga, kana hihi mũthenya wa Jumaa wa gatano wa kiumia tarĩki 18 mweri wa Dithemba mwaka wa 2020. Ngĩhoka atĩ nĩ watindia wega na kiumia gĩaku nĩ wagĩtiriha na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ithuĩ haha na timu yothe ya Kameme ya mohoro twatinda tũgĩkũmathĩra mohoro kuma kona citiganĩte cia bũrũri wa Kenya, na nĩgetha hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri wa Kenya ũregariũra. No mbere ndaya, amũkĩra ngeithi ciakwa na ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ thĩinĩ wa matemo ma mohoro. Mĩhang'o ya kwĩhĩtithia spika wa Nairobi Benson Mũtũra kuoerera arĩ ta gavana wa ihinda kaunti-inĩ ya Nairobi kwamba gũtĩrio thutha wa mũcirithania ũrĩa ũgũtabania igongona rĩu gũcererwo. President Uhuru Kenyatta gũtongoria bũrũri harĩ gũcakaya gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ gavana wa Nyamira John Nyangarama, rĩrĩ kamĩtĩ ya kũharĩria mathiko make yũmbĩtwo nĩ kanjũ ya magavana. Therefore, like to urge those of you who may have been on strike to resume to avoid losing your jobs. Na minista wa ũgima wa mũingĩ Mũtahi wa Kagwe kũruta mũkana kũrĩ manathi arĩa mategũcokereria wĩra ta ũrĩa igoti rĩrathanire, akiuga marĩ ũgwati-inĩ wa gũbutwo wĩra. Mũrore wa Kameme TV, ndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ gũkũ gwa Television ĩrĩa wendete. Niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ, tũgũkorwo tũgĩteithania na Cikũ Njũgũna ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Geithĩka oro rĩngĩ na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ tũkũmenyithie mamwe ma marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra. Speaker wa mbunge ya kaunti ya Nairobi ũrĩa ũĩkaine ta Benson Mũtũra akehĩtithio ta gavana wa kaunti ĩno ihinda wa ihinda mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte, na ũũ nĩ thutha wa igongona rĩrĩ rĩerĩa riuma rĩharĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ kwaga kũhanĩka, na ũũ nĩ thutha wa jaji ũrĩa ũgatanyĩtwo gũtabania gũcererwo gũkinya ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Mũtũra atanyĩtwo kuoya kana gĩturwa gĩkĩ kĩa ũgavana kwa ihinda rĩa thikũ 60 kuma ehĩtithio, na nĩguo kũhe mweke kamĩtĩ ya ABC gũtabania gĩthurano kĩa gavana wa Nairobi thutha wa Mike Sonko kũhagũrwo ũtukũ wa mũthenya wa ira nĩ mbunge ya Senate. Mwandĩki witũ Maura Wagunya no ũharĩrĩirie riboti ĩno. Order. Thutha wa mbunge ya Senate gũkindĩra kũhagũrwo kwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko na kũrũmĩrĩra gũcabithio kwa itua rĩrĩ ngathĩti-inĩ ya thirikari ũtukũ wa ira, mĩhang'o ya kũhĩtithia gavana mwerũ wa ihinda wa kaunti ĩno nĩ ĩtabanirio ũmũthĩ, ona gũtuĩka ĩcokire gũtĩrĩrio. Amemba a kamĩtĩ ya ũiyũkia wa wabici, MCAs, aruti wĩra kaunti na maabitha angĩ thirikari-inĩ mekinyirie igongona-inĩ rĩrĩ kĩroko gĩa tene metereire kwĩhĩtithio kwa Mũtũra. No ndagĩka nini thutha wa thaa 8 cia mĩaraho, mũtabania wa igongona ũrĩa uma mũhũri mũcarisha wa anini mbunge-inĩ Peter Imwotoka anĩrĩra gũtĩrĩrio kwa igongona rĩrĩ. Tumefuata sheria kutoka mwanzo, tutakumaliza tukifuata sheria. Basi wananchi pamoja na ndugu zangu wote wafanyikazi na waheshimiwa mwenzangu, kwamba tunaomba msamaha kwamba sheria tutaifuata. Lazima spika wetu ambaye gavana mtarajiwa ataapishwa kwa siku lingine, si leo, kufuatia sheria kupitia kwa gazeti la kitaifa. Kũringana na watho, igongona rĩrĩ rĩa kwĩhĩtithio kwa gavana rĩbatiĩ gũtabanio gatagatĩ-inĩ ka thaa 4 cia rũcinĩ na thaa 8 cia mĩaraho, no ĩndĩ jaji akinyire ndagĩka nini thutha wa thaa 8, na ũguo gũcũngĩrĩria itua rĩa gũtĩrĩrio kwa igongona rĩrĩ. Jaji wetu amechelewa kwa barabara, akafika dakika moja baada ya saa 8, ambapo kulingana na sheria na spika kama mtunza sheria katika kaunti hii, spika kwa heshima yake na kutunza sheria ameagiza mawakili kuzungumza na jaji, na jaji baada ya wakili kuzungumza naye amekubaliana nasi kwamba tutaki kuvunja sheria. Ũtukũ wa ira, maseneta 27 maraikirie kura gũkindĩra itua rĩa mbunge ya kaunti ya Nairobi kũhagũra Sonko kuma gĩturwa-inĩ kĩa ũgavana, noguo kũhingia gĩcunjĩ kĩa 181 kĩa gatiba ya bũrũri na kũhagũra gavana Sonko. Na kuona kaunti ya Nairobi ikoretwo ĩtarĩ na mũnini wa gavana kwa ihinda, spika wa bunge ya kaunti no kũiyũkia ũgavana wa kaunti na kwa ihinda rĩa thikũ 60 arĩ kũringana na gĩcunjĩ kĩa 182 gĩcunjĩ kĩa 4 gĩa gatiba ya bũrũri. Kũrĩa ihinda-inĩ rĩu kamĩtĩ ya IEBC ĩbatiĩ gũtabania gĩthurano kĩnini kĩa ũgavana wa kaunti ĩno. Sheria imesema kwamba kuapishwa kwa gavana lazima ikue chini ya saa 4 na si zaidi ya saa 8. Jaji mkuu, jaji ambaye amefika hapa, amefika saa 8:01. Mike Sonko ahagũrĩtwo na mĩthingi ya ũhũthĩri mũũru wa wabici, kwaga ũigĩrĩrĩki ũndũ ũmwe na kwaga gũtĩĩa gatiba ya bũrũri, na gũtuĩka gavana wa kerĩ kũhagũrwo kuma gĩtĩ-inĩ thutha wa Ferdinand Waititu kũhagũrwo ta gavana wa Kiambu kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Riboti ĩyo ya Mwaura Wagunya nĩ njũĩ kĩrĩ na ciũria nyingĩ, kĩrĩ na mawoni maingĩ megemaine nawe mwĩrori wa television ya Kameme TV, na mũno makĩria mũikari wa kaunti ĩno ya Nairobi. Kũhagũrwo gwa Sonko we ũrakuoya na njĩra ĩrĩkũ? Nairobi yerekeire kũ kũringana nawe? Ririkane njĩra citũ ciothe nĩ hingũre na nĩngũgĩkorwo ngĩthoma mamwe ma macokio maku. Mĩbango ya gũthika ũrĩa warĩ minister wa Society Joe Nyaga nĩ ĩrĩkĩrĩire gwake mũciĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. President Uhuru Kenyatta oro ũndũ ũmwe na mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ amwe a atongoria arĩa matanyĩtwo gũgaekinyia thĩinĩ wa igongona rĩu gatagatĩ-inĩ ka makiri make a Kenya angĩ. Mbica-inĩ cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũciĩ wa Joe Nyaga kũrĩa mathiko makahanĩka nĩcio ũramũkĩra thĩinĩ wa gĩcicio gĩaku gĩa TV ya Kameme. No meharĩria ma ndagĩka-inĩ cia mũthia mbere ya mathiko macio mũthenya wa rũciũ kũrĩa President oro ũndũ ũmwe na Raila Odinga matanyĩtwo gũkorwo magĩkinyia. Mũrori wa Kameme TV no meharĩria nĩ mbica tu cia harĩa igongona rĩgagĩkorwo rĩkĩhanĩkĩra. Ũririkane Joe Nyaga harĩ minister wa Society gũkũ bũrũri-inĩ, na ningĩ nĩ arũagĩrĩra gĩturwa kĩa president mwaka wa 2017. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ mũgarũ na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ mahinda ta maya mambũra-inĩ ma thigũkũ, thoko ya Isili gũkũ Nairobi wĩra ũkoragwo wĩ mũingĩ na nĩguo mũhatĩkano wa andũ oro ũndũ ũmwe na ngari ũkoragwo wĩ mũnene makĩria. Mwaka ũyũ maũndũ marĩ na ũtiganu mũnene kuona atĩ makaya maingĩ ma onjoria makiuga atĩ biacara cirĩ thĩ mũno makĩria, nao agũri makiuga atĩ matirahota kũgũra indo nyingĩ, na ũũ nĩ kumana na thogora wa igũrũ oro ũndũ ũmwe na ũkunderu wa mbeca mĩhuko-inĩ yao. Wambui wa Njũgũna nĩ mwandĩki witũ na nĩ egũcerete thĩinĩ wa thoko ya Isili ĩrĩa ĩkũrĩkanĩte na gũtambũrwo na wendia wa indo cia raithi. Atũharĩria riboti ĩno. Mũhatĩkano wa andũ, ngari, nduthi ũndũ ũmwe na mĩgogoteni ĩkuĩte nĩ mamwe ma maũndũ marĩa makũmenyithagia nĩ wakinya thoko ya Isili, kuona ĩno nĩ thoko ĩ gatũ ĩkĩrĩkana indo iria ciendagio kuo nĩ irĩ raithi, nako kahũa ka onjoria nĩrĩo gakoragwo karĩ keru. Mĩaka mĩhĩtũku mahinda ta maya mũhatĩkano ũrĩa ũkoragwo thoko-inĩ ĩno nĩ mũnene, na kũranwo na mũndũ muma thabarĩ ĩmwe ũkoragwo ũhana ta ibucia rĩa ritho, na andũ aingĩ makoragwo marĩ mĩhang'o-inĩ ya wendia na ũgũri wa indo iria ikũhũthĩka thigũkũ ya Christmas. Mwaka ũyũ maũndũ mothe marĩ na ũtiganu kuona gũtirĩ na namba nene ya agũri, na ona arĩa marekinyia kuo maragũra indo nini, makiuga nĩ marageria gũthima mũigana wa mbeca iria marahũthĩra kuona Januari nĩ ĩkuhĩrĩirie macokie ciana thukuru, oho magĩkaya kuongerereka gwa thogora na gĩkĩro kĩa igũrũ. Kamũhuko ti kega tondũ na kanyamũ karĩa wĩnako kanini rĩ, ũrageria gũkamenyerera nĩ ũndũ wa cukuru Januari. Mũndũ ndarahota gwĩka shopping ĩrĩa wagĩrĩire ta ciana rĩu no kanyamũ kanini kanini ũguo ũngĩhota kũgũra. Onjoria maugĩte ona gũtuĩka mĩaka ĩrĩa ĩngĩ ĩkoragwo na moritũ, mwaka ũyũ nĩ wakĩrĩrĩria makĩria kuona thitoko ciao ciyũire thito, magĩtarĩria nĩ mageretie kũgũithia thogora wa indo no agũri no maragera kũraya nao. Wĩra nĩ wacokire thĩ, andũ makĩaga mbeca, na rĩu mũndũ tũbeca tũrĩa arĩ natuo rĩu nĩ atigagĩra kũruta. Arutagwo tũnini o tũnini. Last year ihinda ta rĩrĩ mũndũ nĩ amĩkĩte ka profit kega ũngĩhota kũinũka, no rita rĩrĩ ona cia kũrĩa cio ciki citironeka. Maugĩte namba nene ya akenya nĩ ĩhatĩrĩirio nĩ marũrũ ma COVID-19 na o mũndũ arageria kũhũthĩra kĩrĩa kĩnini arĩ nakĩo, makiuga mambura ma mwaka ũyũ matirĩ na mũcamo mwega. Kumia 15 nginya mweri 24 niho tuonagĩra indo, no thaa ici angĩkorwo nĩtũkinyire 18 na gũtirĩ na ndariri ndirona. Korwo rĩngĩ gũtirĩ na andũ aingĩ no korwo nĩkĩo mongereire mũndũ akona kana nĩekũthũkũma, tondũ hĩndĩ ya COVID nĩ marakoretwo maingĩra ta gũkũ Isili-inĩ kũraingĩtwo, rĩu ngwĩciria makongerera indo nĩkenda rĩngĩ mone kana nĩmekuona kĩndũ. Ona gũkĩrĩ ũguo, onjoria marĩ na mwĩhoko maũndũ no mekwagĩra na biacara icokererie ta hau kabere, makiuga mwaka ũyũ nĩ manyuĩra gĩkombe kĩrũrũ. Ukiangalia watu, movement ya watu ni kutembea tu, lakini hawajabeba chochote, ama mtu akija kwa duka ana hiyo pesa ya kiwango ya kununua chenye anataka. Ahũri biacara mwena ũyũ no gũkaya marakaya kumana na gũcoka thĩ gwa biacara, ũndũ ũyũ makĩũnyitithania na moritũ marĩa makoretwo kuo ma kĩmbeca mwaka-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma mwena wa Isili kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Mwarĩ wa Njũgũna na riboti ĩyo ĩgĩmaine na ũrĩa maũndũ makĩhana thĩinĩ wa thoko ya Isili mwaka ũyũ ti mwega, koguo mũndũ nĩ arakĩamba gwĩka mathabu make ũkarora maũndũ matiganĩte mbere ya kũruta ciringi yaku mũhuko, no tũtigakĩriganĩrwo atĩ kĩrĩa kĩnini twĩ nakĩo tũkagayana na arĩa angĩ na maũndũ no marĩagĩra. Rĩu twambe tũikĩrie gũkũ gwa Television ya Kameme TV mohoro matũũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, o ũkĩnyandĩkagĩra kũrĩa gwa Facebook ya Kameme TV Kenya ya Gĩcimo Joseph oro ũndũ ũmwe na gwa 21182 na kũrĩa gwa Twitter nĩ @KamemeTV. Twambe tũikĩrie tũracoka. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Okuo rĩngĩ Jimmy, thoko nĩ haolo kũrĩa ũingĩraga na kĩbaũ, warĩkia kũingĩra